Gacanja kanini nikeyumiritie nenda-ini thutha wa Karen Nyamu first baby daddy gwika giko giki nenda-ini oriri Samidoh na Karen Nyamu marakungwira birthday ya kairetu gaka ga Karen ni marakorirwo makioha thabari nginyagia kuria gicua-ini. Karen na Samidoh hamwe mari na ciana igiri, no Karen na mwendo wake wa hau kabere DJ Saint Kelvin mari na mwana umwe hamwe. Karen older daughter uria uragikungwira birthday yake mweri uyu wa kuria maragithire gicua-ini na Samidoh. Karen kuhitukira nenda ciake cia ukinyaniria ni arakorirwo akihithuria ati for the first time ni arakorwo akiboard mugithi wa SGR tondu uguo niguo kairetu gake gakuru karendaga riri karakungwira birthday yake, na arakorwo agikihithuria ati ni marakorirwo magitravel nginya kuria gicua-ini kuria magikorwo magikira mbica na Samidoh mari together as a family. Na kuringana na mbica iria Karen arakorirwo akiikia guku mitandao-ini, they went together as a family hamwe na Samidoh, na Karen arakorwo akiignore ithe wa kana kau na baby daddy wake uria uratumirire nenda ciake cia ukinyaniria go celebrate birthday ya kana kau kao na Karen Nyamu. Na hau thutha twanona Karen Nyamu riria baby daddy wake na daughter wake maragi celebrate birthday hamwe ni akiripostaga mbica ciao. Not this time she ignored that, na DJ Saint Kelvin shared mbica ya kairetu gake na Karen Nyamu na arakorwo akiandika ndumiriri ya mwanya muno akiuga, and I quote, "Happy birthday to my speckle of joy, sunshine, not one you run away from but one you bask in." Koguo baby daddy wa Karen Nyamu ni aragikorwo agishia ndumiriri yake ya birthday kuri kairetu karia makiri nako na Karen Nyamu. No Karen Nyamu na Samidoh ta family ni magikorwo magitravel nginya kuria gicua-ini kuria maragikorwo magipost mbica cia maundu maragithire na mbere magikungwira birthday iyo ironekana irari ya mwanya muno.